Rũcinĩ wa kerĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, yo gakundi karũrũngani manjirie kũrũrũngana makimenereria kwambatĩra gwa thogora wa maguta. No thutha wa gũkinya nja wa nyũmba ya National Archives, mahithũkĩrwo nĩ maabitha a borithi na kũnyitwo kuona matiuma na marũa ma kũrũrũngana. Ona mũkayo wao nduma mũiganu wa kũmarutha moko-inĩ ma borithi. Ndagĩka nini thutha ũcio maikio ngari-inĩ ya borithi na gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central Nairobi. Why they arresting us? We are peaceful as Chelsea. Why are they arresting us? We are peaceful. We came to protest for a better country. We are not criminals. We came to protest for a better Kenya. Arũrũngani matanyihĩire 11 nĩo maikirio ngono, ũndũ ũrĩa ũrarakire arunao na njĩra nene, magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari gũithia thogora wa maguta, kuona Kenya nĩ maturumĩtwo kũigana nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Teremusha mafuta, kila kitu itafani teremuka, na kama pia utaki pia inaweza kuwa tu one time kwako tu uende nyumbani. Tumechoka baba. Sasa siwezi fanya kazi juu mafuta imepanda bei. Enyewe watu wezi beba mtu mafuta imepanda bei. Sasa hatuwezi jisaidia. Mimi sasa niko na familia, hatuwezi jisaidia vitu, unaona? Kwa makĩria ma mathaa matano, rĩera rĩa wagagu rĩa thamaka gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, na nene ya onjoria makĩhinga nduka ciao. This government kitu wanajua, they don't pay for fuels. Hao wanaendanga wanaekewa full tank, sawa? Sisi hapa tunahangaika, tunajaza mafuta. Mĩrũrũngano ĩno ĩtambire nginyagia kaunti ingĩ, onjoria taũni-inĩ cia Karatina na Embu magĩtara hathara. Ũũ nĩ thutha wa amwe kũhinga biacara ciao. Kaunti ya Kirinyaga arũrũngani makĩhinga barabara cia Kagio gũthiĩ Sagana na ya Ngurubani gũthiĩ Embu mbere ya borithi gũthatia mĩhang'o yao. Mafuta imepanda, iko na watatu wanne. Sasa ndawakulisha na nini? Ananipandishia mafuta na niko na bike. Kika hii ni dhihirisho kana kwamba tunatumika vibaya na umashikini unamaliza nchi yetu. Kwa hivyo maandamano ni lazima na wananchi lazima sauti yetu Thutha wa mũrũrũngano wao gũthatio nĩ maabitha a borithi, arũrũngani maugĩte magũthiĩ na mbere na gũkinyithia thirikari na twara nginyagia ĩgũithie thogora wa maguta. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, yetagwo Gĩtonga wa Wambui.